Titogeru Madakome, augete mbere ya tukinyite Jumatatu kiumia turorete ni magakorwo marekereirie notithii ya gutariria mathaa maria magakorwo makiheana itua riao rigie cira ucio uria ukoretwo ugithikiririo kwa ihinda ria thikũ 3 riu ihinda-inĩ riu Kome o hamwe na mucirithania Philomena Mwilu ani matogeretie mawakiri matiganite aria makoretwo makinyita itemi cira-inĩ uyu makiuga ni mateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ guthathaũra maundu matiganite macira oho ni makoretwo magitabania wĩra ũyũ wao na wĩigĩrĩrĩki amu gutire mundu nyitikanite akiagarara watho ona kana kwagira igoti gitio Kate Muthoni na riboti ino makirekereria giikaro gia guthikiriria cira wa gutetia maumirira ma githurano gia president acirithania aigoti itogeru magitongorio ni mucirithania munene Martha Koome ni magathiririe mawakiri othe aria marakoretwo makinyita itemi cira-ini uyu o hamwe na arata aigoti makiuga gutire gikona kimwe gia kwagarara watho marondire. All we saw, like the DCJ is saying, is very, very robust arguments and participation. We did not reckon any bad behavior. Like you see, we did not cite anybody for contempt. So we are very, very most grateful for your cooperation. We want to thank you for your assistance to us in the last 3 days. We want to say that if there was bad manners, we didn't see it. These things happen, and there really wasn't bad manners. Handu-ini ha mathaa maria o wakiri a miena ngurani maraheagwo niguo gutetera cira wao mucirithania Philomena Mwilu augite wakiri ni marageririe kuruta wira kuringana na mathaa maria maraheagwo indi ongereire ati ukunderu wa mathaa maya uracungirirwo ni gukorwo acirithania aya marahetwo ihinda ria thikũ 14 tu niguo makorwo matuithania cira uyu. We thank you for working within the very strict timelines that we gave you. Now, if you felt pressed for time, blame yourselves, because you gave us 14 days to do what ought to be done in a year, if you ask us. And while you take a break today, we continue working. Acirithania ya oho mahinyiririe ati ona thengia ya gukorwo ni marinorio matongoragia marutaga wira wao hamwe kuria moriti a Kenya mamaririkane mahoya-ini ihinda-ini riri marathie kieheri-ini niguo kuhariria riboti ya muthia ya cira uyu. To continue to pray for us so that we can render judgment that promotes our constitution, that is anchored in the law, that nurtures our democracy, that brings harmony to our country, and everything good that is stated in our constitution. Riu kumana na haha jaji aya magukorwo magithie kieheri-ini kwa ihinda ria thikũ 2 ciukite niguo kuhaririria matua mao maria magakorwo makirekereria giikaro-ini kia Jumatatu kiumia turorete. Matua maria makarekererio ni acirithania ya tariki 5 kiumia turorete nimo makaheana mwerekera wa kuria bururi ukarora amu acirithania makindira uhotani wa President Muthure William Ruto githurano gitigacokerwo na koguo kuringana na watho kiumia kimwe thutha wa itua ria acirithania aya Ruto agirire kwihitithio ta president wa gatano wa bururi tariki 13 mweri uyu wa mugwanja. Wona acirithania mateanirio hotani wa Ruto kuringana na watho githurano kiagirire gucokerwo thutha wa ihinda ria thikũ 60 na koguo gigatabanio tariki 4 mweri wa 11 kuria maumirira ma githurano kiu magirire kurekererio thutha wa ihinda ria thikũ 7 na gugakorwo kuri tariki 11 mweri ucio wa 11 kuria nayo mihango ya kuhitithia President Muthure yagirire gutabanio thutha wa ihinda ria ciumia 2 kuri tariki 25 mweri wa 11. Wona maumirira ma githurano gia gucokerwo maga gutetio igongona ria kwitithia President Muthure riagirire gutabanio mbere ya muingiri gitongorio ni mucirithania munene uria ni Martha Koome indi maumirira mau matetio cira wagirire gukinyio mbere ya igoti thikũ 7 thutha wa maumirira mau kwanirirwo na koguo President Muthure ndakahitithio o ringi nginyagia cira ucio tuithanio. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Kate Muthoni.
magavana aria athure a Mombasa na Kakamega nio Abdul Somad Nasir na Fernandez Barasa makehitithio tariki 15 mweri uyu wa kenda kurigana na kamiti ira irahariria mihango iyo county ya Kakamega igitongorio ni James Ochami yogo na rigekiro kiharo-ini kia Buhungu. Jega wa Bui ena rifotino. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe kanjũ ĩrĩa irabanga mĩhango ya kwĩhĩtithia gavana mũthure wa Kakamega Fernandez Barasa kĩnengerwo matamu ma wathani nĩ gavana ũrĩa ũrehera Wycliffe Oparanya igongona-inĩ rĩrĩa rĩgekwo tarĩki 15 mweri ũyũ. Definitely we'll have to make this as one of the best inauguration ceremonies because we expect even our party leader Raila Amolo Odinga may be in attendance and all the other dignitaries from the Azimio coalition. So let's give it our best for them to feel that really Kakamega is the true leader of all the counties in the western region. Barasa ugite anengerwo tongoria kambĩrĩria na kũrĩha mathirĩ ma onjoria marĩa maratigarĩte hĩndĩ ya wathani wa gavana Oparanya. I'll be keen to just see issues around disbursements, both and from the other side, what is pending, what is expected. I wouldn't want this county to be featuring in newspapers that auctioneers have come because there was a matter which was not addressed. Ohogete muroto wake ni kurehe wathi mweru county ya Kakamega honge-inĩ cia ũrĩmi wonjoria na wabici-inĩ cia thirikari makĩria ũheani-inĩ wa motungata kũrĩ mũingĩ. We want to take this county to another level because we have a solid foundation that has been put by the outgoing governor, and for me the beauty is I'll be building on that foundation just to make it better. So I'm looking forward to your support because most of you are HODs, so that at least we see how we can progress. Barasa ayũkirio hotani thutha wa gũthurwo na kura 192 na 768 na tigiti wa kĩama kĩa ODM akĩrũmĩrĩrwo nĩ ũrĩa ũrarĩ seneta wa kaunti ĩyo Cleopas Malala wa kĩama kĩa ANC ũrĩa waheirwo kura 59 na 275. Oparanya areherwo ũtongoria-inĩ wa kaunti thutha wake kũrĩkia mĩaka 10 arĩ gavana wa Kakamega. Meharĩrio tamaya nĩ marathiĩ na mbere kaunti ya Mombasa kũrĩa gavana mũthure Abdul Somad Nasir onake akĩhĩtithio tarĩki 15 mweri ũyũ akĩiyũkia ũtongoria kuma kũrĩ Ali Hassan Joho ũrĩa ũrarĩkia itĩna rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia ta gavana. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Bui. Mihango ya ukui barabara-inĩ ya Karamton gũthiĩ mwena wa Mairoinya gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ iratanywo kũgacĩra thutha wa mũmbunge mwerũ wa Ndaragwa George Gachagua kũiguithania na mwene kandarathi ũrĩa warũgamĩtie wĩra na kũmĩthondeka na rĩu nĩ egũcokereria. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ andũ makĩria kũrĩ matereba na atwarithia a nduthi. Barabara ya kuma Karamton kugerera Ndogino Shauri nginyagia Mairoinya ĩrĩa nĩ ya makĩria ma kilomita 15 ĩkoretwo ĩkĩritũhĩria hũthĩri ya mĩtũrĩre kumanagia na gũthũka kwayo na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Kwa ihinda rĩrĩ barabara ĩno ndĩragereka nĩ ũndũ wa ndoro kumanagia na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩthiĩre na njĩra nene, no rĩ kũrĩ na mweneni wa kwagĩra kwa maũndũ thutha wa mũmbunge mwerũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndaragwa George Gachagua kwanĩrĩra gwakwo kwa barabara ĩno yothe. Thikũ ici barabara ĩno ya Ndogino ngari ciokete gũkoma barabara na wĩra nĩ waheanirwo tene andũ magĩkoma. Ndikwenda kũigua rĩngĩ atĩ kũrĩ ngari rakoma barabara na nĩ kũrĩ mũndũ waheirwo wĩra kandarathi. Nĩ twahoya mũno ĩkona akon ni first aid kamũira mekĩrĩte rami kamũira tũthiĩte bunge tũhĩtũkie budget
Kandarathi ya waki wa barabara ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo rami yaheanĩtwo mĩaka 2 mĩhĩtũku, ĩndĩ kumana nake kwaga kũiguithania na mũmbunge ũrĩa ũrarĩ ho, wĩra ũkĩrũgama, ona gũtuĩka rĩu Gachagua akinyĩrĩirie kuuga atĩ ndegũcoka na thutha nginyagia ĩrĩke nĩguo ĩteithie kũhingũra matũra ma mwena ũcio. Wakorwo contract yaheanĩtwo tene, ti tondũ wĩ mwega mũno politics-inĩ ũkanjia contract yaku igathondekwo, iria cianjirie tene igakoma, iria ciaheanirwo mbere ciambe ciĩkwo icio. Na nĩ njũĩ ĩno bara nĩtũgwĩkĩra rami na nĩgetha to improve economy ya kũndũ gũkũ, and by extension tuongerere economy ya bũrũri ũyũ. MC wa wadi ya Rĩcaũ Ndoka Maugathũngũ nĩ atũgĩrĩtie itacũkia rĩrĩa akiuga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ Ndaragwa ĩkwarahũka. Bara ĩno yambĩrĩrie immediately, China oke harĩa harathũka makĩria Wanyatũra hathondekwo, karĩma gaka ga Saitoni hathondekwo, na tu section tũu tũngĩ tũthũku twambe tũhe bara first aid. Na tondu bara ikoretwo igithondekwo na kindu gitagwo milestone. Ihinda-inĩ oro rĩu atongoria acio erĩ meranĩire kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya ũthondeki wa barabara ingĩ itiganĩte iria ikoretwo igĩtanga mũingĩ wa Ndaragwa. Mangĩnyitanĩra na manyitanĩre kũna matakũgĩa na ũndũ ma gũthukathukana, itũra rĩrĩ no rĩkũre, na itũra rĩrĩ nĩ inene na nĩ itũra rĩngiuma indo nyingĩ, no nĩ ũndũ wa gũkorwo barabara ciĩ njũru utingĩhota gũgĩkũra. Koguo mangĩtĩkĩra kũnyitana, itũra rĩrĩ no rĩcenjie na no rĩoneke rĩrĩ itũra rĩega. Nĩ ũhoro wa mũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ aikari, makiuga rĩu nĩ maihũirwo nĩ mwĩhoko mũnene atĩ matũra mao nĩ megũcenjia na magĩe na riri ona makĩria. Na wĩra ũrutwo wega, twenda bara nyorothwo kũrĩa guothe nyandĩrĩ-inĩ ici cigĩthondekwo, na nĩ tũrahoya ona tũmatũmĩte nginya kũrĩa State House. Gũtigatuĩke kwĩmbũrie gũthĩnjwo State House, tukinyĩrwo nĩ matumbo, reke tukinyĩrwo nĩ kũgũrũ kũrĩa gwĩ gwitũ. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Monanio ma ũrĩmi ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ marĩa matabanagĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ macokereirie mwaka ũyũ thutha wa kũrũgamio mĩaka 2 kumana na moritũ marĩa maumanire na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Meharĩria ma monanio maya marathiĩ na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ Martin Munene aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2, monanio ma ũrĩmi marĩa mekagĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kabirũ-inĩ matikoretwo kuo. No kamĩtĩ ya monanio maya maugĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩgakorwo kuo kwambia tarĩki 7 mweri ũyũ. Rĩu mĩhang'o ya gũtheria kĩharo na barabara nĩ ũndũ wa meharĩrĩria maya ĩkĩnyita thing'a. Kahingũra mĩrango mũthenya wa wetatũ, that is on 7th, and for 4 days running kuma wetatũ nginya Juma nĩ tũgakorwo na ũhoro ũcio wa kuonania monanio macio maitũ macho, na nĩngĩenda kwĩra andũ aitũ nĩo twĩtaga showgoers atĩ mũrĩ anyiti ũgeni gũkũ gwitũ Kabirũ-inĩ. Marauga maratanya makambuni, mathukuru, ikundi cia atumia, andũ ethĩ na arĩmi ikinyĩtie 100 gũkorwo makĩonania mawĩra mao monanio-inĩ macio. Nĩ ũhoro ũcio wa gũtũgĩria, ũhoro ũcio wa maũndũ marĩa merũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ũrĩmi hĩndĩ ĩno ya kĩrĩu. Rĩu to ũrĩa tuoyaga theci na tukoya icembe, nĩ tũrĩ maũndũ mangĩ tũrerwo, ũhoro ũcio wa gwĩkĩra bataraitha, ũhoro ũcio wa kũhanda mbegũ citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makoria arĩmi makaumĩra nĩguo kwamũkĩra mathomo nĩguo gũkĩhũthĩra kũgacĩria ũrĩmi mwerũ na wa kĩrĩu mĩgũnda-inĩ yao. Na nĩ mathondekete cũĩ ĩno magakorwo mamĩgemetie na njĩra nene mũno. Akorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi, twĩna andũ metagwo Kenya Seed, amwe aitũ nĩ tũgũthiĩte kuona tukona atĩ andũ acio nĩ meharĩirie wega. Twĩna Ministry of Agriculture, nao nĩ andũ meharĩirie biũ. Twĩna Livestock, ona no meharĩirie na njĩra nene mũno. Monanio maya matanyĩtwo kũgucĩrĩria arĩmi, onjoria na aikari a kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Thutha wa mĩaka 2 mũikari wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ akerwo ena mweke wa gũka na kuona na gũthoma ũrĩa angĩgacĩria ũrĩmi wake na njĩra cia kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Schoolflix Data Pass is back.
Now you can watch all your favorite